Ngabo cia mwanya mirori wa Inooro TV niguthie na mbere na kurora ceceni ya Inooro gakihoka ati muthenya waku no watindi oro wega na maria mothe wagitinda ugika ni magacirire o wega ngwiraga kaingi mangiaga kugacira umuthi ona rucio no muthenya ni Juma muthenya mwega na ni ndarikia guka na nigetha turike thiini wa safari ya menya kihoto giaku tutauko ni ihoto oro ndumwe na watho urauga atia muthenya wa umuthi tukiariria uhoro wa andu kwiyuraga na ngwiciria ni mwiriga kuigua ona kuona magatheti-ini judgment irarutitwo ni mundu gwitwo Judge Mugambi agikiuga wega ati andu aria meyuragaga hau mbere harari mugaru na watho kana niwe retagwo crime no riu hakiri na maugaruruku marekirwo ma kiwatho na tondu nie ndikiri mugigiriru muno ta mawakiri aria turi nao thiini wa studio uguo niguo tugukorwo tukiaririria nigetha turanie tene kwiyuraga kurahanaga atia umuthi uyu kiwatho urauga atia na ungigituika ni ukugeria na wage gukorwo ugikihota kwiyuraga guguthia atia na watho urauga atia na thiini wa studio ta mutugo ndire wika turi na wakiri Naomi Wanjiku oro ndumwe na wakiri Kamweti wa Njuguna aria megukorwo magiceriria muno makiria gukorwo tukirunga nderetira tuna muthenya wa umuthi na to wacio tu ona thiini wa studio ni tugeneirwo ni ageni kuma miena ngurani guku bururi-ini aria nao tugukorwo turi nao nigetha mataukwo ciuria iria mena cio nao makorwo makiuria na nigetha ndereti ino ithie na njira iria yagereire muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inooro na nigetha tuthie twi hamwe muigue mucie kuria mumire ni kwega. Asante sana. Ni ritwa riakwa njicagwo Kihara wa Mwangi twambiririe ndereti ino akorwo na kiuria tumire kwitukira 2288 kana utengere mwena wa Facebook thiini wa tafarira kana thiini wa page ya menya kihoto giaku na Kihara wa Mwangi ona ku wagerera no ukunyona. Karibuni sana mawakiri thiini wa studio. Asante. Wakiri Naomi hindi atugo horo wa suicide either kugeria kana ona kuhota kwiyuraga thiini wa watho turauga atia? Ni wega muno Kihara na nyambe ngeithie athikiriria aitu aria me bururi-ini ona aria me kundu na kundu ona aya matugeneire guku na ni wega ni undu wa ndereti ino ikuo muthenya wa umuthi. Uhoro wa kwiyuraga kana ni kwiruta muoyo ni ukoretwo wikuo na wanakorwo wikuo na to guku gwitu Kenya, in fact guku kungitarwo mabururi maria meyuragaga muno uyu na ndukiri hakuhi tondu kuri kundu andu meyuraga biu Kihara ni undu wa maundu matiganite. Riria mundu akinya gutuika ni eyuraga ni mundu ureganite na guikara thi ino arenda kwinina na ni mwi wega instinct kana naturally uria mundu ombitwo uria tumbitwo ni self preservation ni kurira thina hari orona ungigwa irima itikura mundu oraga hari orona no wone ugwati mundu ni kura oraga kwigita na njira nene muno ona tariu haha hangituika ni hagia thina mundu wothe no kura nigetha egitire tondu uguo niguo mundu ombitwo kwigitira thina na kwigitira ugwati. Riu ri mundu uyu waregana na undu uria ombitwo wa kwimenya na kwienda na kuhota guikara safe mundu uyu niki enakio ena thina wa meciria na thina wa meciria wikuo kinya watho-ini ndunyitaga ati ni mwana kana ni mundu mukuru kana ni anake ta aya me haha na iritu unyitaga andu othe na riu watho witu ri na nikio ringi na turaki discuss uhoro uyu ri kahinda-ini gaka ni ati ni gukoretwo kuri na maundu maingi ma kuyuria kiuria na andu magathie grupu iho itiganite igathie igoti-ini igakiuria atiriri niki gitumaga gutuike mundu eyuraga ni crime tondu riri Kihara kwiyuraga ona ukristiano-ini ni rihia inene muno nima itirihia ona mundu githi ndaregaga guthikwo ni mutungatiri tawe Kihara ukauga ucio kuu tutithiaga tutingimuthika na karega gutwarwo kanitha-ini na ringi ona nari murumiriri no ni akinya handu eka atia maisha ma murima neyuraga kanitha ikamurega thirikari nayo irauga atiriri mundu ucio anyitwo niguo araugaga mundu ucio anyitwo na atwarwo igoti-ini achanjwo na crime ya kwenda no huo miaka ino iri ni tuguka hau turore uria gwikikaga mundu wetua ni arenda kwiyuraga. Wakiri Kamweti hari na maundu maingi na njira itiganite
cia kũrora maũndũ. Na tondũ inyuĩ mawakiri-rĩ, nĩ inyuĩ mũmenyaga hihi nĩkĩĩ kĩngĩtũma thirikari yuge ũyũ nĩ kwĩyũraga areyũragire, ũyũ nake nĩ kũragwo aroragirwo. Tondũ hena mũndũ wa kwĩita na hena mũndũ wa gũitwo mũgakora acurĩtio. Hena mũndũ wa gwĩkĩra ndawa anyue na he mũndũ wa gwĩkĩrĩrwo ndawa anyue. Watho ũrauga kwĩyũraga nĩ gwĩka atĩa? How will they describe mũndũ wĩyũragĩte na mũndũ ũragĩtwo kĩwatho? Thengiũ mũno Kĩhara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na wa mbere nyambe ngeithie eroreri othe a tabarĩra ya Menya Kĩhoto, mambĩrĩirio nĩ guka mũthuri wendete gĩbindi gĩkĩ mũno etagwo Gatũnyũ, na andũ arĩa othe matũgeneire studio mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere tũkĩarĩrĩria suicide, o ta ũrĩa wakiri atwĩra nĩ kwĩruta muoyo. Mũndũ we mwenyewe agaikara thĩ akauga mũtũrĩre ũyũ nĩ ũritũhĩte mũno tondũ gũtirĩ mũndũ wĩyũragaga, nĩ mũtũrĩre gũtuĩka atĩ nĩ wagerera mũno makĩria, akauga eite kana akauga anyue ndawa. So andũ arĩa oingĩ makomĩtaga suicide nĩ matigaga tũ notes kana ũkaigua nĩ arerĩte mũndũ na niĩ nĩ ndĩrona mũtũrĩre ũyũ nĩ ũritũhĩire mũno, nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ũkwĩyũraga. Ningĩ hĩndĩ ciothe mũndũ anakua, thirikari he kĩndũ ĩtaga postmortem. Postmortem nĩ harĩa ũtwaragwo mocarĩ, ũgathiĩ kwethwo gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩratũmire rĩngĩ ũkue. Rĩu hau nĩho mandagĩtarĩ maingagĩrĩra, ũkarora rĩngĩ mũndũ ũcio akĩyũraga kana angĩkorwo nĩ kwĩita ũhaimbĩte mũtĩ igũrũ kana ũhaimbĩtio nĩ andũ mũtĩ igũrũ, hena force ĩngĩkorwo ho. Nowe mwenyewe kwĩhaimbia mũtĩ igũrũ gũgakorwo gũtirĩ na force nene ĩho. He kĩndũ kĩngaindaga Kenya, watho wa Kenya gĩtagwo penal code, nĩyo ĩoutline-aga mahĩtia. Angĩkorwo mahĩtia matirĩ penal code-inĩ ndũngĩthitangwo na mahĩtia omo. Na rĩu suicide nĩ ĩrakoragwo ĩihĩtia thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 226 na judgment nĩ yarutirwo some 2 weeks ago nĩ igoti inene rĩa mũndũ wĩtagwo Mugambi, akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mareyũraga makoragwo makĩyũraga nĩ ũndũ wa thĩna wa meciria. Mũndũ ũyũ wethiĩ kũgeria kwĩita no ndanakua nĩ anyitwo na atwarwo thibitarĩ na atangĩkĩrwo ahonoka handũ ha kũmũtwara njera ũrĩa wakiri atwĩra mĩaka 2 mũndũ ũcio agĩrĩire nĩ kũiyũkio, agatwarwo rehabilitation, agatwarwo handũ he mũndũ ũkũmwarĩria nĩgetha tũgerie kũhonia. Tondũ wa mũtwara njera ũgũkorwo ũkĩuna kĩhoto gĩake kĩa discrimination. Nĩ ngatho, nĩ tũgũcoka hau nĩgetha tũrore nĩkĩĩ gĩkĩ kĩratũmaga ona tũtanoka kũrora judgment ĩno ya Mugambi ya kuga rĩu ti crime mũndũ gũkorwo akĩgeria kwĩyũraga. Nĩ tũgũka kũrora wakiri Naomi, nĩkĩĩ gĩkĩ kĩratũmaga mũndũ ohwo mĩaka 2? Watho hau mbere waugĩte atĩa? Ugĩte ohwo mĩaka 2 nĩkĩ? Nĩkĩĩ gĩkĩ kĩarora gĩgatũma mũndũ erwo egũthiĩ njera mĩaka 2? Nĩkĩĩ gĩacenjia? Tondũ nĩ mwagĩtwĩra rĩu nyingĩ ti crime. Nĩkĩĩ gĩacenjia harĩ mũtaratara ũyũ wa kwĩyũraga nĩgetha gwatuĩka rĩu ndũrĩtwaragwo njera, ũrĩtwaragwo rehab, ũguo wakiri Kamwĩti arauga. Twambe tũikĩrie no mũrori wa Inooro TV, ndũgathiĩ kũraihu, nĩtũracokerera kahinda gatarĩ coho, tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya mũndũ kwĩruta muoyo. Watho ũrauga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ageria?